gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha na rĩu tondũ twacoka gĩkundi gĩkĩ kĩna atumia arĩa makoretwo makĩruta mawĩra ma mwanya na mawĩra ma bata mũno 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 no waigua nĩ marathondeka solar no waigua makoretwo na merry go round no waigua nĩ makoretwo na ũhoro wa table banking nĩ marathondeka jiko reke twarĩrio nĩ atumia igana ũna tũigue matwarithagia atĩa na mekaga atĩa na ũhoro ũyũ rĩ marenda kũũkinyia nginya kũ ndũgĩikare oro hau mwĩroreri wa Njata TV ha marĩtwa makwa nĩ Elizabeth Wambui wa Mwangi na data patron wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Muranga South Dancers na nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanio na ithuĩ nĩ Ben Gĩthae ũrĩa ũrũgamĩrĩire Njata TV tũtirĩ twamĩona gũkũ macinani na nĩ tũraigua tũkĩjivunia tũrĩ atumia aikari a Maragwa itũra rĩa Wempa kũrĩa kuo kũrĩ na thayũ na nĩ tũkenete nĩ gũkorwo mũgĩũka nginya kũrĩa tũrĩ gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo Muranga South Dancers kĩambĩrĩirio mwaka wa 2013 na nĩ tũthiĩte na mbere nĩ tondũ twambĩrĩirie tũrĩ andũ anini na twambagĩrĩria twĩteithie ithuĩ enyewe tũkĩambĩrĩria merry go round na ciringi igana rĩmwe o kiumia o kiumia tũgĩthiĩ tũkũrĩte ũguo tũkĩona tũbeca tũu nĩ tũrathiĩ tũkĩingĩingĩhaga tũkĩambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo table banking na mbeca icio nĩ ihotete gũthiũrũrũka na nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩteithania ithuĩ enyewe na makĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa gĩkundi nĩ tũrĩ mawĩra mangĩ marĩa twĩkaga na mawĩra maya nĩ ta maya nĩ tũtumaga ciondo nĩ tũthondekaga kana nĩ twendagia matawa ma solar na jiko na nĩcio tũngĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa tũngĩtio nyingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka no tũhote gũciheana kũndũ guothe mũikari wa kana mwĩroreri wa Njata TV namba citũ cia thimũ nĩ 0721-81-63-934 iria cio tũngĩhota gũkinyĩrwo nacio atĩ nĩgetha tũhote kũheana indo na tũhote kũmenya atĩ andũ arĩa maratwĩrorera no mahote gũtwĩta ihinda-inĩ rĩrĩa mena occasion ta cia ũthoni, maũhiki, ona kũrenga ciande, ona gũcũngia mwana tũticokaga na thutha tondũ tũrĩ aciari. Nĩ tũkoretwo tũkĩina na ihinda rĩrĩ tũrorete ũhoro kana wĩgiĩ ũhoro wa campaign nĩ tũrahoya ithuĩ nĩ tũinaga na tũticokaga na thutha nĩ tũinaga nyĩmbo na tũkahota kũgucĩrĩria andũ makahota kũikĩria mũndũ kura kana gũkorwo makĩmũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũguo we wĩ mũikari o kũndũ guothe na we nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩtwĩbatara tũhũrĩre thimũ na nĩ tũkwĩ avail ithuĩ mwenyewe na tũtirĩhagia goro no kanyamũ kanini ga gũtũteithia ithuĩ ta atumia hĩndĩ ĩrĩa wainua mũtumia nĩ ũkoragwo ũteithĩtie ta bũrũri mũgima tondũ wateithia mũtumia ciringi ĩyo ĩmwe wa mũnengere ĩhutagia mũthuri ũrĩ mũciĩ ĩhutagia mwana na mũndũ wothe tondũ kanyamũ kau kanini nĩ ũkũhota gũkagayania ũguo nĩ ingĩenda kuga aikari a Wempa nĩ tũnyitanĩire na andũ a itũra rĩa Wempa nĩ mahotete gũkorwo makĩona gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkũrĩte na njĩra njega tondũ nĩ monete ithuĩ nĩ tũhotaga gũthiĩ gũteithia ciana cia ndigwa iria cihinyĩrĩrĩkĩire itarĩ na aciari tũgacoka tũgateithia atumia na athuri a ndigwa arĩa matiganĩirio nĩ tũthiaga kũmateithia tũkamahe gĩa kũrĩa ona tũkamahe kĩndũ gĩa kwĩhumba tondũ andũ acio matiganĩirio makoretwo mena gũkũ icagi-inĩ nĩ tũiguaga tũkĩhinyĩrĩrĩka tondũ ona ithuĩ no gũkũra tũrakũra tũkeyũria tũngĩkorwo atĩa angĩkorwo tũtirahota kũmateithia rĩ ithuĩ tũgateithio nĩa ũguo nĩ tũrauga ithuĩ tũtigũtiga gũkorwo tũgĩteithia atumia na andigwa na ciana cia ndigwa nĩ tũkũmanyita na nĩ tũrahoya thirikari ya national government na county government korwo no mahote gũsupport gĩkundi gĩkĩ tũhote gũkorwo tũkĩingĩra macinani nĩ tondũ andũ aya matiganĩirio nĩ tũraigua kĩeha nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu ta ihinda rĩrĩ nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno ũguo nĩ tũrahoya county government na national government ĩnyitanĩire metĩkĩre kuongerera ona kĩgĩna gĩkĩ tũigua gĩa cash transfer mahote kuongerera atumia acio tondũ nĩ akũrũ na nĩ matiganĩirio mongererwo mahote gũteithĩka gavana witũ Mwangi wa Iria nĩ tũiguĩte mawĩko maku
na ni tukwendete ni tungienda urore mutumia uyu wi thini wa Murang'a South Dancers wikire kigina giaku ndugekire kinene taru ni turaigua ni uraheana ngombe tuona tungiona ngombe gikundi giki no gituike gia guteithika na no kihote gukorwo gi serve ginya tumia acio mena mathina na tumia na ciana icio cina mathina uguo mwangi wa iria ni turakwihoya na ni turenyihia wetekire gutuhe wa ngombe mwe taru ki program yo rathi ko launch ya mucio o mucie na ngombe mwe tuika wa kuhe gikundi giki ngombe na ni tuwe ni tugukena undu ucio ngi ni kuga nguga maitu wa county hari ari ni ukoretwo rigi support atumia na ni tuwe waingiririe gitini kiu nigetha uteithie andu othe no atumia ni turakwihoya andu a Murang'a South Dancers wetekire gu support kiama giki na tent naite tuhote gukomborithia tukonaga ciringi tugateithia andu acio angi senator nake Jangi uria uratuikania kugurugama giti giki kia Murang'a senatorio ati tiga niwe ona ithe tutingikorwo twiri aha ni tukenete turakwira ka uniform gaka gaitu ni gathirite muno na ni tugukena ungitu support na uniform gika ni tuwi ni ugwika muno makiria na ni ugutwongerera hinya na ni tuwi ni tugukora na njira iria yagiriire ngirikiriria njuge Njata TV haria hothe muri ni tuonete na ni tukenete ni guka kwanyu na ni muguthii mukurite tukumuhoera Ngai uria wonaga mutuike akutherema na mutuike akuhutagia ngoro cia andu Ngai wa moya murathime na mwike wega guthii ni guthii igucoka na thutha Ben Githae ni tukenete hindi ria na ni tuiguaga wega hindi ria uga ni guthii ni guthii riu na ithui tutiracoka na thutha ni tondu Thank you Njata TV na Ben Githae ni tugugucokeria ngatho ni tondu tiga ni we tutingioneka hari Njata TV na hamaritwa makwa njitagwo Juria Wanjiru ni ni secretary wa Murang'a South Dancers ni ngiuga ni thengiu thiini wa gikundi giki gitu twina maundu maingi muno twikaga na ni ngurugamirira youths ngimera andu anini mutige kuga ati gutiri mawira ni tondu mawira maria mekuo ni maingi muno no ungiikara nyumba ndungihota kumenya mawira maria mekuo so umire kuri atumia na umire kuri youths nigetha tunyitanire tuhote gukuria bururi uyu witu thank you Njata TV thiini wa gikundi giki gitu ni ngiuga ni twakaga nginya mariko ma secondary ma oven mundu ungienda gutukinyira ni tukuheana namba citu cia thimu nigetha tuthondekage indo iria mekwenda ni wega muno ni twacokia ngatho ni tondu wa Njata TV thank you muno ni tondu niyo TV iria ya mbere gukorwo ikioya Murang'a South Dancers ni turacokeria Uhuru ngatho ni tondu he mwena tumuteithiriria wa guita njohi angiuka mwena wa Wemba ona tutikuga Murang'a ni egukora gutiri njohi inyuagwo thiini wa Wemba makiria muno tugacokeria Madam witu Madam Waboi ni MCA witu onake ni atunyitiriria ona guita njohi icio tugacokeria gavana Jangi onake ni atuteithiriria muno senator witu ni wega muno na ni twacokia ngatho on behalf ya gikundi ithu muratu onoguo mutigatuire ni kunyiha ni tondu haria tumite tumite haraya na haria tuthiite niho turathie hanene na tuge andu moime micii moke mafomu gikundi giki kia Murang'a South Dancers na ni tungihoya Senator witu mena governor matugurire bathi uhoro wa guthia maguru tutikwenda matugurire bathi twithia nayo kuria twetwo na ni ingiheana namba ciakwa cia thimu ni tondu wa mundu ungienda gutukinyira kana mundu ungienda Murang'a South Dancers ikamwikire undu ni 0717 941 741 twitagei wira witu ni wa kuriunga bururi na tutiracagura kana twathie ikambaini kana ni kwa njaruo turathie bururi wi wothe ni tondu Kenya ni itu thank you muno na Njata TV irotu mwiroreri wa Njata TV ndakugeithia mathaini maya na njuge ni wega muno ni undu wa gukorwo tukioya kamweke gaka kuma kwi muthuri ugwitwo Githae na ima joki wa Kariuki niwe tresara wa gikundi giki kiretwo Murang'a South Women Group Dancers na ni gikundi nyendete muno ta tresara gitumi ni tui atumia manacokanirira na magacoka kuiguana ni makoragwo magitwarana wega muno
tondu gitumi ndionete mutumia ungikorwa kigiona uri ringi ungikorwa tari na mbeca tumia ni andu akwihinyaniriria nigetha micirugame Muranga Women Dancers ni gikundi kiambiriirie mwaka wa 1990 mwaka wa 2013 na ni gikundi gikoretwo gigithie wega muno tondu ngai ni atumenyereire gikundi giki twambiriirie ta gakundi kanini twari atumia nini muno na ni twahotire kuria matura-ini gwicokaniriria na tukihota gukinya atumia makinya 13 aria twatwaranire uguo tugitwarana kinya riu ni gakundi keyumbite wega na tukahota gwika maundu manene theini wa wodi ya Wemba theini wa gikundi gwitu kwi maundu maria twikaga undu umwe wa mbere twikaga ni tutumaga ciondo na ni ciondo njega tondu ona mutari angiuka ni endete kuona gikabu kiu tutumaga na twina kiheo na to mundu umwe twina kiheo ni tukoretwo tukiendaniria kiheo kiu na tugatuma ciondo na tukageria kwendia undu uria ungi ni tuthondekaga ni tuguraga mariko ma sora ni tuguraga matawa ma sora na tugakorwo tukiendia o hau ni tucokaga tugakorwo na jiko cia kisasa na makiria twina jiko imwe turakorwo tukiendia na ni turenderia institutions itagwo Rocket na ni turendia ona korwo tutikiri turakinya haria turenda ni tukwihoya theini wa bururi uyu tondu ni tui kwina andu maratuigua na muthikiriria ni tui ni uratuthikiriria na no twende uteithio waku ni tukoretwo twina mariko macio na tukendia no tutiri turakinya tageti itu kana haria twerekeire na no twende guteithiririo makiria muno andu aria tungienda matuteithiririe twina maito wa county maito wa county ni atuteithetie muno na tumuthikiriirie muno na tondu ni tui ni mwendi andu no twende atuingirire thiini wa gikundi gitu na thio na mbere gututeithia tutiagite kuona uteithio wake tondu ni atuhete mawaitha ni atuhete mawoni muri atungikorwo tugithie na mbere no no turamwita athie na mbere kuongerera uteithio wake mundu uria ungi tungicoka twende atuteithie muno makiria ni governor witu Mwangi wa Iria ni turaigua no wira tu na ni twonete wira wake na wira wake mwega uria araruta ona ithuĩ no twende utukinyire muno makirio na akorwo ni utukinyire gitumi ni turaigua ni ara launch ngombe o muciĩ ngombe na ithuĩ turi party ya Murang'a South ta Women Dancers ona ithuĩ no twende ngombe na ari tukigeria guteithĩrĩria tugombe turia turarima na kũu mĩciĩ-inĩ tũngĩnyita teo ĩrauma iria rĩiganu no tũigue tũgĩkena kwoguo tũtingĩthũrwo na ithuĩ tũgwe hau aragũithia arĩa angĩ tũkorwo na ng'ombe teo na nĩgetha tũthiĩ na mbere ngĩcoka hanini nĩ ũndũ wa maitũ wa kauntĩ maitũ wa kauntĩ nĩ njũĩ nĩ egũtũtwara hanene mena madamu wa mbui nĩ megũtũtwara hanene gĩtũmi amwe aitũ tuonagĩra mũtumia wa Uhuru kũrĩa TV-inĩ na ngwĩciria atumia aya matingĩthũra ona okuona mũtumia ũcio maitho kwa maitho na mamuone ngwĩciria nĩ andũ mangĩhota gũtũkinyia kwĩ Uhuru gĩtũmi ona ithuĩ ona twĩ na thirikari ĩno ya ũgatuzi na gũkũ macinani ona ithuĩ no twende gũkinya kũrĩa national nĩguo tũikare ta andũ arĩa angĩ kwoguo mũtumia ũcio nĩ tũmwendete mũno ũcio wa president witũ na kinyona ũrĩa ũngĩ tũiguaga wa Ruto amwe aitũ tũmuonagĩra TV-inĩ na tũngĩmuona kwanza nĩ ũndũ wa ngurubu iria makoretwo magĩtongoria ona ithuĩ no tũkene gũtuĩka amwe a ngurubu icio marateithia nĩ marĩtie mũno ũhoro wa JWU amwe aitũ no tũkorwo tũtakinyĩte kuo na no tũkene mũno mangĩtuonia ũrĩa tũkũhota gũkinya kuo nĩ tũragĩta bũrũri ũyũ tũnyitĩrĩre hamwe na majiko macio nĩ tũcokaga na kũina nĩ tũinaga nĩ tũĩ kũina mũno na nĩ tũinaga thĩinĩ wa maruga ta rĩu nĩ twĩtagwo rĩrĩa mũndũ areciria gũtinia kĩande mohiki-inĩ nĩ twĩtagwo tũgathiĩ tũkaina no ta ũrĩa tũkĩũĩ nĩ atĩ mkono mtupu haura mbui nĩ ũheagwo kanyamũ kanini nĩ ũndũ wa gwĩteithia rũciũ kwoguo no tũkene mũno tũngĩona andũ a gũtũne wĩra na makĩria onake mũndũ tũgwĩta Ben Githae tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ gũtũkinyia njata-inĩ nĩ tũkenagio mũno onake nĩ ũini wake na tũgakenio mũno onake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa areka
koguo ni turamwihoya ona akiageria gutukinyukithia hau hangi tukiuga ni thengiu tondu ni atukinyia hau umuthi koguo rucio rungi ni tura expect ni egututwara twara na hau mbere tondu ni wio twiraga ati guthie ni guthie ti gucoka na thutha kona ithu turenda gukinyukania hamwe nake na ni thengiu ni undu wa ikinya riu atukinyukithia gutire handu tutathiaga ni undu wa maruga mau twauga tubataraga o mundu atwite na turihe kanyamu kanini thutha wa guturiha kanyamu kanini tukahota gukorwo twagiriire na tukamugemeria igongona uria kwagiriire hamaritwa makwa njitagwo Njeri wa Gicicio na nindirakena muthenya wa umuthi ni tondu woguo Njata TV itwiciritie ni ukite gutujoin nigetha twonekane bururi wa Kenya ngima na nikio turera Beni Githayo guthie ni guthie ti gucoka na thutha guthie ni guthie ti gucoka na thutha nindirakenera muthenya wa umuthi ni tondu wa hau tukinyite ni turacokia ngatho ni tondu wa wira munene ithwi twi Murang'a Dancers turutite ni tuthiite turutite mawira mwanya mwanya ni tondu nii tani hakwa ndari mundu wari grassroots pio na gikundi giki ni kindeithitie ni tondu riria twanyitanie na Njeri ndi witu na tukiciria uhoro wa gukanjiko undu ucio ni ukenetie ngoro yakwa tondu riu nii ingitua kuga haria ndari tiho ndi muthenya wa umuthi ni thiite na mbere ni tondu ona mahinda maria Njeri ndi witu atucokaniriria tuthiaga tukaruta ciringi iyo ukaingirira okorwo ni ngumbata ugakumbata utauma na ciringi ya kuriha mwana cukuru ukariha utigite cucumukuru atena gia kuria ukoya ngumbata iyo ndugutara riria ugacokia tondu Njeri ndi witu ndatuhanyukagia na tugathii tugateithia andu acio akuru uguo ni ndiracokeria gikundi giki gitu ngatho na Beni Githayo ni ingikwira undu uyu twarehe TV ni muthenya wa umuthi uthi na mbere guturirikana ndukariganirwo ni ithwi tutingiriganirwo ni gavana witu ni turaigua ihinda riri ni ara eba ni tungikuria tu uturirikane o nyumba o nyumba nigetha tuheka ngombe ni tondu mahinda maria ungigituhe ngombe muciari ucio ni ekuhe cucu ucio karia muciari ucio ni eguteithia mwana ucio wa ndigwa o tugututhia na mbere gwika ndingiriganirwo ni Elizabeth witu Elizabeth witu ni aturirikanaga na njira mwanya na njira magegania ni tondu mahinda maria twaga mbegu mutumia ucio ni atwiciragia na ihinda riri turauga guthie ni guthie tutiracoka na thutha uguo kura citu turanengere Elizabeth hatari gucoka na thutha nie ni ingihoya Mr. Jagi ni wokire na ugituteithiriria hindi he mutumia wahiriirwo na ugituika wega muno Mr. Jagi ugitutugurira mabati ugitugurira dirisha ugitugurira mikodro uguo ngai wa moya kurathime ni tondu ni tuyona mahinda maria ukuingira Jagi ni uguthi na mbere na kuririkana itura ria Wemba ni ingiambararia Mr. Jagi njuga wi mwega maundu-ini me mothe na hau ukinyite ni ingigucokeria ngatho ni tondu ona mahinda maria turarigitwo ni githungu no uratuheire mwarimu na aratuthomithia githungu uguo turaiga guthie ni guthie ti gucoka na thutha guthie ni guthie ti gucoka na thutha Njata TV irathimwo o kurathimwo Njata TV iturendetwo ni andu ona ikendwo ni Ngai Mr. Macharia urathimwo o gwata giikaro giaku na ciana ciaku Ngai akurathime na agwike wega Beni Githae na Njata TV ni undu wa tabarira ino ya guthie ni guthie ti gucoka na thutha hamaritwa makwa njitagwo Patrick Mwangi wa Ngigi kuma gicigo kia mbunge kia Maragwa na ni ngenete muno ni gukorwo ni tunyitanagira na atumia aya mainaga nyimbo cia ugikuyu ngoretwo ndi talent officer wa timu ya mwarimu Njagi ni ngoretwo tugiturini atumia uhoro wa mainire na uhoro uria marihotaga gukorwo magietha kindu kia magaikia muhuko ni gukorwo iheo kwina andu aingi muno mena iheo nginya riria kwagia kundu ta mafunction ni marabatara nginya uhoro wa mothoni atumia taa ni mathia hau na makaina wega muno no ringi ugakora kwina andu Njata TV ni undu makoretwo magi support uhoro wa atumia aya na ndimurie muthikiriria uguo atumia ma mutariria na mamwira indo iria medagia okorwo ni ta mariko macio kana solars mugetikira kumanyitirira joke ni request beu jithi metikire ona kunyitanira na atumia taya tondu ni tugaga gutire mawira no mawira mekuo mawira ni ithuĩ tũngĩethera na ũhoro gũtukana na atumia taya okorwo nĩ ta mariko macio tũkanyitanĩra tũkendagia nao na sora cita icio tũkanyitanĩra nao tũkendagia na no ndĩmahoe matũnjoini na majoini timu itũ nĩgetha wĩra ũcio tũrute twĩ hamwe na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithania nao thank you ĩndirĩ thĩ na ndirĩ igũrũ nyũmba itũ ũhuru yũria
kegotha e yoria kegotha mwere waku ndukario nitu indaina inagio ndemoku enyu baitu e ohuru yoria kegotha e yoria kegotha mwere waku ndukario nitu ingarurira kana ndige nyumba itu e Kura isi sia ohuru totige sia dia sukari kana nyama ne sia gothura muthamaki sio sogia wega waigua wega mwana witu e Kura isi sia ohuru totige sia dia sukari kana nyama ne sia gothura muthamaki warucio Banaga gekoi Adisi ukaga sio bani nyobaito Tadiri gagera idalia Aga yakwa neo inagirwa Ikambododo bamukanya kenywa e Yege ino kangereraga Uru wa maito mwendi mwago Agoda ido mero miero adadae Netoko mereri ya mateke Igane uru naruto Siana sito igia vira neja iye Nare umbati godira ogwa Uru amaito tegamato Urorio wa Kenya ne mwega e Oana tawa kanani Igane uru naruto Togetu ya keta mafudu nyobaito Togetu ya toa tamedhina Ogwa Nyakenyo eno ito kamolia Kamota kere roke minyakenyo ae Mugera uhuru naruto Ogwa Igane uru nyakenywa Usoke tiero eru ito mokaro e Adwa ito tongere godira Ogwa Na oru rurele arokire Arasoki aro eru ito mokaro e Idwele koyo torarioka ogwa Dago komeli dia ouro Enagide mamwaji Enyo baya mwale wito egite tuona idaje Enaitude siangobe Enyo baya mwale wito egite tuona idaje Enaitude siangobe Enyo baya mwale wito egite tuona idaje Enaitude siangobe Enyo baya mwale wito egite tuona idaje Enaitude siangobe Enyo baya mwale wito egite tuona idaje Ekarioki wa dedero ene die wa ini diago enyama. Ekarioki wa dedero ene die wa ini diago enyama itali nyoneku. Ekarioki wa dedero ene die wa ini diago enyama itali nyoneku. Ekarioki wa dedero ene die wa ini diago enyama itali nyoneku. Ni wega muno mwiroreri wa Njata TV utheri wa ruriri ni twakorwo na ihinda rega muno na ihinda ithaka na riu turorete uhoro wa gutigana ni tondu undu uria wothe wambagiririo ni urikagirira na utanathii twambe tucokerie Patrick ngatho muno muno muno
ni tondu uguo eyaria noguo koretwo anyitereire gikundi giki na noe watuteithirie kunyitana na andu aya amukira ngatho citu Patrick ni gutunyitirira na kunyitirira tabarire eno ya guthie ni guthie ni wega muno ona atumia ni kwiyumiria kwa uingi ni tui wira uria murutete munene muno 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 ona mutanambia gikundi gikirira mwaki ambagia kuhurana na njohi na nigetha anake aitu makoro marugamite na ciana citu cikare wega ni murutete wira mwega we nawe mwiroreri wa Njata TV ni tukwendete muno na undu uria ungitukania naguo muno makiria ni kurugama na gikundi giki kia Murang'a South Dancers na undu wa kumagurira njiko ciao na undu wa kumagurira solar ciao nigetha mekurie na meyake na makinye haria mendaga undu ucio ungihotithio niwe korwo warugama nao ni thengio muno tondu tuigwa urathimwo wikwo wega ni Jehova tugithie ri kinjokerie ngatho mwoi na mutabania wa tabarire ino niwe gathuru wa Mungai thengio ni kuruta wira mwega ona editor witu Sam Kinyanjui tukirathimwo na wikwo wega ni Jehova ni na nigetwo Ben Githae ino ni Njata TV utheri wa ruriri thathimwo na utigwo na wega ni tukwendete muno guthie ni guthie ti gucoka na thutha